Thibitarĩ wa KU nĩ wamũkĩrĩte macini njerũ rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ iria igũteithĩrĩria harĩ gwĩka ithimi cia kansa, ironda cia nda gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Akĩamũkĩra macini ici mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Olive Mugenda augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 60 nĩ gũteithĩrĩria kũnyihia marĩhi, kuona ũrĩ na kandi ya NHIF nĩ ũkũhota kwamũkĩra ũrigiti hatarĩ marĩhi oro mothe. Macini ndo tura receive umuthi ni macini ya iroraga mirimo ya nda. Macini ino igeraga kanua igathi through the neck igakinya nda nigetha ndagĩtarĩ akona mũrimũ ũrĩa wĩho. Na ni macini ibere hanini tondu macini ino to kurora mũrimũ no irarora na treat na gutreat kũ nĩkuo tureta ERCP na EUS tondu rĩu ndagĩtarĩ arona mũrimũ na treat na njuge macini ino no gũkũ ĩrĩ na igoro mũno especially ino ya treat andũ mararĩhio 800,000 no gũkũ nĩ tũrarehe thogora thĩ, turarĩhia 100,000 na nĩ kũrĩhwo nĩ NHIF.